Ngahĩha ici iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa South Africa nĩ icũngĩrĩirie ũrata wa mabũrũri matiganĩte ma Africa na South Africa gũthingitha, o bũrũri ũkĩũria andũ ao arĩa marĩ South Africa maikare mehũgĩte. Barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa South Africa Jean Kamau nĩ orĩtie Akenya arĩa marĩ South Africa maikare mehũgĩte na marutithanie wĩra na maabitha a borithi. Wabici cia ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa South Africa igũthiĩ na mbere na kũhingũrwo nĩguo gũteithĩrĩria Akenya arĩa mangĩkora hatĩka-inĩ. Andũ a bũrũri wa Nigeria nĩ matabanĩtie ũthũkangia ũrĩa ũroneka ũrĩ wa kwĩrĩhĩria nduka-inĩ ĩmwe nene ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Nigeria na ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ bũrũri wa South Africa na makaiya indo cia mamirioni ma mbeca. This country belongs to Africans in the same way Nigeria belongs to South Africans. Nigeria is South Africa, South Africa is Nigeria. We are Zimbabweans. We need to do away with this nonsensical idea that was imposed on us by colonizers. President wa bũrũri wa Nigeria Muhammadu Buhari nĩ atũmĩte maabitha ake bũrũri-inĩ wa South Africa kuonania kwaga kũiganĩra gwake na mbara na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũrathiĩ na mbere kuo. Because when they do so here, they should also know that fellow South Africans will be attacked in other countries. We are a country that is completely committed against xenophobia. We do not allow and cannot tolerate the attacks on people from other African countries and indeed from other countries completely. Mbĩtĩka ya kĩũrata ĩrĩa ĩrarĩ ĩtabanĩrio bũrũri-inĩ wa Zambia gatagatĩ ga timu ya Zambia na Bafana Bafana ya South Africa nĩ ĩkanjĩtwo kumana na ngahĩha ici. Andũ matanyihĩire atano nĩo marerĩkana kũragwo na ngari inya igacinwo njũkanĩrĩro-inĩ ici cia guoya wa ageni. Mwaka wa 2008 andũ 62 nĩ makuire ngahĩha-inĩ cia mũthemba o ta ũyũ bũrũri-inĩ wa South Africa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.